Muthamaki wa athamaki na tukamuhoya etekire gutuikaria gututindia na gutumenyerera na nikio twi haha ni kwi Farita Friday waigwa ni kwi Farita Friday gwiraga muthenya wa muthenya tukoragwo tugikana ukuru na tukoiga orona ithuĩ no kaundu ni kuri kaundu tungika no turemo ni koina mena toguo DJ Race aratutwarithia mwena uyu wa studio no ni ati tutingiaguru kaundu nuko no kwa kuguru kumwe kwa left wigire gukwa right kana hingi cithania meri ugo ni ukureka ni kaundu ureka koguo umothe tukoragwo tukirekereria tukenyita weekend ugeni na tunyitaga weekend na njira thitayo titago maina kihubo musera wa bare ya mutae mere maathani ndo mwangi nake maina ni awa kumoro kure county aitanga ikure kwa Nding'uri cikure county ya Murang'a ngwiraga Nairobi ne kugitira indo na tware muno kuigitira tukanirira na nigetha uri urenda gutukiria wara akimenya ati mukungi ni akoraga mucemi thiini wa studio rucini rwa umuthe tukorwo tugitirithania nana no ukorwo gikinjariria kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo no tugukorwo twina nonsense mahinda matakire kurayo ni tondu ikereka ria kwivarita ria Kenya ikigera thaa igiri no nginya korwo agiukana nigetha korwo agituruta makinya kana tukimenye yagitucokie withi na no agaguririkania ati waigwa ni kwivarita na no waigwa ni weekend turagithie ni mundu ni afataraga kanyamu mondo guoko gutharire gutiugagirwo ngemi na ukuona kanyamu atia na no wihotanire nginya mbeca tondu twina mbia guku na box ni ithano toya thimu yaku hihinya *317# *317# ikira katakata ka ciringi 70 nginya ngiri 1 cagura box emwe hari box icio ithano ukuona au na no wihotanire nginya kimanjika kia ngiri 500 hihinya *317# wikire ciringi katakata ka 70 nginya ngiri 1 kirio kuiga ukuigwo kihota hau na ugucagura box emwe na oro ikereka kwina muhotani na muhotani tu mwene aingi gukuringana na kiria ukuona thiini wa box no wihotanire nginya ngiri 500 oro ikereka ni tukunengera na bia icio tukiambia na ikereka ria thaa imwe kwina kaheho by the way ona guku ni diaria mageki gwikirwo korugari kanini nigetha ngirorwo ndikambia gukihinga na badio guku ni thambia tu jambia kwaragia uria bundu irahobanagia na no amenya tu mweri wa gathano ni mweri wa heho na ha niho tugaga urugari umanaga nanda uguo ndukerekererie na ndugetiganirie mundu ni kwirora wirore ni tondu no age andu mangikurora wewe hau uratwamukira hau gikorwo ni uritwo ni hinya gikorwo ni ukinyite muico na gwende kumenya gukuririkania ateke muico witu ni gukiambiriria kia mwathani ikiambiriria muico witu au niho Ngai okagira na utira makane maundu mari urakigera tukwaria maingi no ndira mahinda reke twathi kwenjeria twina ke rucini rwa umuthe na tugukorwo tugitirithania nake nginya ikigere thaa imwe karibu sana thengio Maina ni kunyita ugeni na nyambe njoerere hau auga ati muico witu nikio kiambiriria kia Ngai umuthe ngiuka guthoma kiugo kiria kia mahindi maria Ezekiel oririe kana no macoke muoyo maria momu na ke Ngai anake akira Ngai we no we uwi na ke Ngai akimwira rathira mahindi mau na ni megucoka muoyo na mahindi mau magicoka muoyo kabisa koguo ngio ona ni nginyitanire nawe kumiriria uria wothe uratwirorera rucini rwa umuthi no tuhunjio na ithue andu matigatuire given that chance ni anyway ndire na uru kuria metumi gwithayo muno kuria gwitu makiria kuria gwitu kigumo mwena wa Kinyona andu othe methayo na kou heho ni kwirauma kou ni kuo kiganda kia heho ni nyingi taruru niro ndirerigite kou ndurona mundu uria wi mbere yaku ngina nginya kibi kwina kibi na riu mundu angikona ni akona uru nawe ri yukubuthwo kihiga ni mundu ndu ni gukwihithira na ni muthenya ino ni ndakena muno karibu sana ni ndona andu aingi ni maroka gutwirorera ni ndona MCA murata witu wa kuria Gitugi Mheshimiwa Wairagu ni andumira na njira ni arerorera na ngeithia andu akia kuria gwake Gitugi na ndimere no aramarutira wira
Wasalimike sana. Eni. Gituge ni murimo wa gwitu. Gituge ni murimo wa kwanyu ndikorigwo muno. Wewe uko gwitu gaturire. Murimo actually turi na mathondeke ndarasa ya gukiranagiria. Ndarasa njege kigira nginya ngari. Mundu mwena wake harwa kariga murakore mathio. Nĩ tene andu a mathio anga ni mamwitigagira andu agaturi ni ndio niki ikwanirira. Ni tondu gaturi twathiite na mbere muno. Gaturi korwo githiite na mbere. No ndio ni guthii na mbere. Oya, karibu sana. Thengio muno Maina. Oya, na mururumo ucio tuigira thiini wa Njoke Muhongairwo atwambe tumureke maria mathiite na mbere na gwikirira uritu thiini wa gatheti-ini citu. Tukiambia na gatheti ya People Daily karatathi ka namba 1 na haha andu aria ndirona marahutio muno makiria ni andu aria me mathukuru kana ciana iciretwo Gen Z ciana barabara-ini muno makiria. Niguo. Kana chamu ni ukonjekirira mbica yo kana nditwarie ndiringie ni Rwanyari. Aya, jetereire chamu njiguo uria kuga na nigetha uria kuga rani menye gwika atia. Okay, chamu ni director witu kuma kure mwena wa Mbalisho. Mbalisho ni kure igwaga gukorwo kwina mucere muingi muno makiria mwena ucio nikuo kwao. Oya. Na ngethie baba na mamu wa chamu by the way ni matwirораgira. Me kure mwena wa Mbalisho. Na Mbalisho by the way Mbalisho ni kumega mbembe. Ndathire ngikora kwa chamu kuhanditwo mbembe. Ikutire musara. Okay. Kritikala bae mwakararia no loans for 153 Gen Zs. Uko ando giri igana ya mirongo 53. Niguo Maina. Kura gituika ati kurigana ripoti iria ehithuritio ni ati. Niguo. Mbeca iria ikoragwo ciaroketetwo kana inengera na gukorwo kwa HELB na nigetha ikorwo igiteithia andu a university. Niguo. University for University Fund and Scholarship. Budget yacio ni nyihitio muno makiria. Niguo Maina. Naguo aciari ni mekobindwo macoke mondo nigetha ciana ithie thukuru. Maina ndeto eno wagweta itaririo no ritu karatathi-ini ka namba 5 iria iracora mbica ya ruo maithori na kiha kiria kigumeire arutwo aria marorete kuingira mwaka wa mbere na niguo first year kuria university-ini na ani arutwo 153 na mbica eno iracorwo kauga atia. Nitoi wega mutongoria wa bururi uria wiho kwa ihinda riri mundu gwitwo William Ruto aingira giti-ini ni okire na mutaratara mweru wa kurihagira arutwo ma university haria murutwo arihengithagio maroni na ma scholarship maingi tondu hau kabere Maina ri murutwo arihagirwo arutwo othe a university mararihagirwo mbia ciganaine. Actually tukirora hinde turarorete nae muthenya ungituroniria arutwo magukorwo mundu akirikia rikoragwo na makiria mathiro wa milioni 1 roni rwa milioni 1 bururi uria arutwo matarona mawira riu ndikioire ndiwe kana uriumaga ukoya hustler fund ya ciringi 500 gakiriha ndiwe kana 500 no mari roni rwa milioni kana utuike ngombo ya bururi hatiri ndungi nona riu thaici kaundu karia thirikari ireka Maina ni kaundu gegiconoko muno gutinda ikigwatia ati finance bill ni iraguire tondu riu thirikari irauga atiriri ati tondu nayo finance bill ni iraguire hena bilioni 22 itekuonekana cia kurihira githomo giki tondu ta riu Maina ri hena mbia iria iraroketetwo gukorwo ikineanwo mwena-ini wa HELB na HELB irahetwo bilioni 31 no hari bilioni ici 31 ti ciothe igukorwo ikionekana ni amu milioni 710 itigukorwo igikinyira arutwo makigwa thirikari ikigwatia finance bill. Oho Maina arutwo ni marari maheo scholarship aya maraingira first year na turari uhoro wa aria maraingira mwaka wa mbere peke yake ni marari maheo scholarship ni thirikari ya bilioni 19 turuma 6 no hari bilioni ici 19 turuma 6 bilioni 2 turuma 6 citikuonekana 2.6 billion na ni wega tucorere mwiroreri witu wa rucini rwa umuthi mbica tumwire atiriri scholarship na roni ruru rukwaga kuonekana ri rurahutagia ni twauga mutongoria wa bururi hindi iraingirire giti-ini ri ni augire ni eguka na mutaratara mweru wa kurihira arutwo university need extra need agado na riu arutwo aria marari maheo scholarship ino ri ni aria maimite miciiri etehotete koguo andu aria mekwaga gukinyirwo ni kigina giki ni andu aria maumite miciiri etehotete na riu mbica ino igagicorwo wega
ya arutwo arĩa mekũingĩra mwaka ũyũ, na Maina nĩ wega tuge arutwo arĩa mekũingĩra university mwaka ũyũ namba nĩ irongererekire gũkĩra arĩa makoretwo makĩingĩra na hau kabere. Koguo nĩ ihinda thirikari ĩyũmĩrie na yuge, tondũ nĩ tuonete nginya chair wa budget mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro akiuga atĩ priority ya thirikari na kĩrĩa makoretwo makĩhe budget ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gĩthomo. No twacũthĩrĩria kana nĩ marekĩrĩra ũhoro wa gĩthomo tũkagĩa nganja nene mũno, tondũ Maina ona mũthenya wa Tuesday arutwo university nĩ mendaga ku-occupy anniversary tower, tondũ mũtaratara ũyũ ũrĩa thirikari ĩratũmĩra kũrĩhĩra arutwo ndũraruta wĩra ona hanini. Tandarĩria tirĩrĩ, tondũ haha hena kaũndũ itaranyita nĩ gĩthũngũ nĩguo hena mũndũ ũretwo haha Inyangara aroiga atĩrĩrĩ atĩ ongoing government sponsored students arĩa me thĩinĩ wa private university mahota kwa gũkorwo makĩrĩkia mathomo mao thutha wa budget ĩgũkorwo ĩreducĩtwo by 1.8 billion from an initial 2.3 billion to the current 574.8 million. Nĩguo nĩ atĩa hau maroiga? Thirikari hĩndĩ ĩrĩa yaukire na mũtaratara ũyũ mwerũ wa kũrĩhĩra arutwo rĩ, nĩ yaugire atĩ arutwo, tondũ rĩu thaa ici ũkĩingĩra first year na nĩ waingĩra private university thirikari ndĩrĩkũrĩhagĩra, no nĩ harĩ na arutwo arĩa already marĩ thĩinĩ wa private university me thĩinĩ wa government mũtaratara wa government sponsorship acio thirikari ikiuga nĩ gũthiĩ na mbere na kũmarĩhĩra nginya marĩkie. No rĩu thirikari nĩ yonekana kwĩricũkwo, tondũ rĩu nĩ ĩrakiuga atĩrĩrĩ kũgerera mũndũ ũyũ gwĩtwo Nyangara atĩ thirikari ĩiyũirwo nĩ merirwa maingĩ mũno rĩ, ndĩrona ĩkĩhota kũrĩhĩra arutwo aya. Okay, reke tũkĩone ndeto ĩno ũrĩa ĩgũgĩthiĩ na mbere, na gĩthomo nĩ kĩndũ kĩrĩa tugaga gĩtabatiĩ gũkorwo gĩgĩthakwo nakĩo, na nĩ ndeto ĩrĩa tugaga nĩkĩo kĩigananagia mwana wa mũthĩni na wa gĩtonga. Nĩguo Maina, tiga nĩ gĩthomo tũngĩrĩ o harĩa Gaturi tũgĩtua kahũa na no amenya gatirĩ karambia kũrĩhwo ona macani kũrĩa gwitũ Kĩnyona. Nona andũ othe nĩ marũrũ. Okay, na rĩu rĩ Maina rĩ ta mũndũ ũkoretwo student leader rĩ, ngũria student leader wenzangu reke tũrute wĩra, tondũ twanatetera arutwo rĩ ona hareke tũtigacũnge. Ĩni kabisa nĩ makĩanĩrĩra. Nĩ tũthiĩ karatathi ka namba ĩmwe tũcoke harĩa, nĩ twambe tũthiĩ ũrĩa ndeto icio iriganĩtie nayo ya mbia atĩ Gachagua is why 2.7 billion budget. Na karatathi ka namba igĩrĩ nĩ tũrakĩrwo atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ambunge marakorirwo makĩregana na rĩtana rĩa gũcokeria mbia secondary nĩguo iria nĩ 2.7 billion budget cia budget iria ciakorirwo ikĩeherio, ambunge marugire nĩ cieheririo nĩ president. Nĩguo Maina, thutha wa rũciaro rwa Gen Z kumĩra bara na kuga thirikari ĩnyihie matũmĩro mao na kuga finance bill ĩthiĩ thĩ, mũndũ gwĩtwo president wa bũrũri ũyũ witũ William Ruto nĩ anĩrĩire na akiuga ũmwe wa makinya marĩa gũtacũkia na kuonania nĩ athikĩrĩria Gen Z nĩ kweheria ofici ya mũtumia wake na ofici ya mũtumia wa deputy president. Na rĩu mũndũ gwĩtwo deputy president kũgerera principal administrative secretary niwe mwandĩki mũkaru ofici-inĩ yake. Nĩ ndeto ndona ĩtambũrũkĩtio makĩria karatathi ka namba 2. Nĩguo ĩtambũrũkĩtio karatathi ka namba 2. Mwandĩki mũkaru ofici-inĩ yake mũndũ gwĩtwo Patrick Mwangi nĩ arapire thĩinĩ wa committee ya administration thĩinĩ wa bunge kwenda gũtetera ofici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na kuga ĩcokerio bilioni 2.7 na mbia ici cia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ cianyihirio kuma bilioni 4.8 sorry 4.8 billion nĩyo yarĩ budget ĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ekĩrĩirwo, na harĩ bilioni ici 4.8 rĩ milioni 557 ciarĩ thĩinĩ wa ofici ya mũtumia wake. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Patrick Mwangi ũrĩa twauga nĩwe mwandĩki mũkaru ofici-inĩ ya deputy president nĩ arakĩgeragia kũiguithia committee ĩno ya administration
na akamera he maundu mutumia wa munini mutumia wa deputy president ambiririe mabata muno ta kuhurana na njohi maria angiimwo kigina giki mangikoma no nayo komiti ino irakiaga kumuigua mundu gwitwo Sarah Korele niguo kwa Laikipia West ndia akorirwo agiteaniria ritana riu muno na gukorwo akiuga ati ndeto ya kuhurana na njohi ndiri rungu rwa deputy president niguo inengero na kada na kada yeherio itoro rungu rwa wabici ya deputy president niguo na riu haha ona thutha wa mundu witetera uguo gutiri kindu megukiona matikuheona ini na kadari kada ni tigirwo wira ini aya reke tukione ndeto ino uri guthie na mbere na no ega tukiurio na kuona kada ni gutigirwo wira ikiheo basi hinya uria urabatara ni tondu nigetha ndeto ino toro rungu rwa deputy president ni tondu ringi ni kuronekete kuri na magesha maria maratumaga tune ikuire turonete na ningi ndeto ingi iri iratuikire deputy president ayo ndiri rungu rwake ni uhoro wigie urimi ni tondu ni arakorirwo bado agitetera uhoro wigie urimi wa kahua macani na iria na avocado na potatoes no waru waru no ru kuratuikire ndeto na ahetwo ni president ya menya kira gatumira ningende guthengerio githa iciri uhoro wa Gen Z uratuma maundu makururanie aiko mundu he kaundu nda ukwehereria ri nayo aregwatia Gen Z ri mituki aya nitucoke karatathi kana mbae mwici no tukihunyia makeria niguo maina karatathi kana mbae mwe haria rugongo ni turona uhuru ati majority of Kenyans kana a Kenya igi ni maranyita baru mirurugano iri rathie na mbere niguo tugitengera karatathi kana mba mugwanja ndurona uhuru igi majority of Kenyans support Gen Z's protest kuringana na uthuthuria uria urekereirio ni ati a Kenya 8 hari a Kenya 10 aria marakorio makiuria ciuria ni maroiga kaba Gen Z niguo na ripoti ino irarekereirio ni ruhonge rwa TIFA ruthuthuria rwa TIFA na irauga ati andu aria mara support ejirera support uhoro uyu wa mirurungano muno wa Gen Z ni kuma miaka 18 nginya miaka 34 tondu andu aria me miaka kuma 18 nginya 34 83% iyo ni ku ni kuhituka fio ona ite ni batu andu amena ate vai mlika riri ritu ri gucoka na rugongo ri mutigatuikie njagire makimureti kaundu gaka ri ni karoneka ni kamukenetie muno andu gicunje kia 80 maroigire kaba Gen Z thie na mbere akiri guo marauga atiriri andu aya reke marekwo matutongorie riu mwena wa Nairobi ri niguo uronekana gukorwo unyitete wina andu aingi marakenio ni karugano gaka Nairobi ino turi tondu gicunje kia 91 kia andu aria mekana irori 91% no ruhi marahura ni undu wa Gen Z uguo ni kuga ati andu 9 hari 10 ni maranyita baru mirurungano kana uregani uyu niguo na riu eza mathematician ni hindi ria kinya 91 ndi ni kuonania ona no he handu ungithie ukore andu 10 makorothe ni marasa hothe makoro ni mahitukite eni hau neketo koguo ni kuga atiriri ndeto ino ndirio na mbeu njithi ni tondu taru tungicoka gicunji giki kia andu amakiria ma miaka 35 guku ino mirenio ndikiri guku na ona aya andu 35 and above ni kuga nginya andu a miaka 80 na 90 ni ati 80% ni maroiga andu aya ni mareka wega na kiria mareka ri kurwira bururi ri ni mareka wega na toguo maina ungithie ona miena ya miahu ya giutetiri gicunji kia 91 kia andu aria makoragwo mwena wa kwanza thirikari iri irathana kia 79 kwanza ri ona ni mara kaundu kagite momentum ati na ndona no maranyita baru uhoro wigie kunyihanyihio kwa besha thini wa honge itiganite kana department itiganite ta uria president akorirwo agikianira niguo na bado andu ni marathie na mbere gukinyiriria
mundu uyu gwitwo Mudavadi giti giki giake gitiri girakenia andu yeke kia Mudavadi ni kirendo gitaririo makiria tondu giethwo katiba-ini gitironeka kiandikitwo na small letters kana ki imaginary letters haya na riu no akiona nginya ni araturwo minister wa cabinet ciothe ka mundu akuneneha ona itheru mundu mi uri urahuia ministry-ini ciothe tha ici ni muyaine okay kana mugwanja haria kianda karari oro wigie oho a Kenya ingi ni monanitie kwaga kuiganira kwao na uria borithi makoretwo magitangikira mirurungano ya mbeũ njithi iria ikoretwo igithie na mbere kuringana na uthuthuria uria urarekereirio muthenya wa ira ni ati gicunji kia 50 kia a Kenya maroiga ati borithi kana metikĩtie ati borithi ni marakorirwo makihuthira hinya mukiru gicunji gia 17 tu gikiuga ati borithi ni marekire uria kwagĩrĩire niguo Maina na ni tukoretwo tukiona mbica itari njega tukona andu makigurario tukona andu makirathwo na ona tukona andu amwe makiaga na andu aria makoretwo nginya magitungio tharikira ni andu matari na matharaita ni andu matari threat hari ugitiri wa bururi na nikio gatheti iragikindira na ikauga ati gicunji kia 75 kia a Kenya ni mararakitwo na mena matukoya ni undu uria borithi makoretwo magitungia tharikira andu mena thayo na Maina ona ni turonire mu reporter wa Media Max etagwo wa Njeri agitungio tharikira na kurathwo maita matatu mundu utari armed mundu wina matonyo make ma wira kuonania na mundu rarathwo maita matatu Maina ri iyo ti mistake gwiciria ni he mundu ramuonete na ni arendaga kumunyamaria ona ni tukwenda uthuthuria wikwo nigetha tumenye abitho uyu wa borithi ni uriku na ona ngithikiriria report uria wa Ricardo wa kihindio undu ucio wahanekire ni augire ona mbere ya marathukitie rithathi icio ona mbere ya andiki a mohoro mokite hamwe thigari ni ciakoretwo igiikiria tia gas andiki a mohoro gwakiriga atiriri kai muoroto wa wari uriku niki marenda manirire matwire eni kabisa rucini tene ya kuheheaga na mambe akiri guo tugithi na mbere tucokera tuthika namba imwe na no ega nyambe nguririkania ati ndina thendi mbeca na nikuhitukira box iria ugucagura ndina box ithano na ndirenda worote box imwe hinya *317# aikira gatagata ga ciringi 70 nginya 1,000 wacagura box yo ndakwira no wihotanire nginya 500 nikuhitukira *317# ikira gatagata ga ciringi 70 nginya 1,000 cagura box imwe hari box ithano nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya 500 ndagika 100 ndagika 20 ciukite kana ndagika 15 nigukorwo gikunengereria kimanjika kia bia icio kuringana na uria ugukorwo geretie munyaka wako andena tuinikiririe na nigetha tondu mathaa ni mbeca mathaa mari mbeca oro uguo reke twambe tuhiuke thiini wa karatathi ka namba karatathi ka namba 6 karari horo wigie cikaro cia mbunge ni gukorwo gicokereria kuma Jumaine eno twerekeire na tugakirwo mundu gwitwo speaker Mothethi Wetangula ni agukorwo achuthiriirio muno makiria ni tondu ni kuroneka ta gukorwo kwina kihukanio thutha wa gukorwo magicokereria marari recess na mathia recess thutha wa mbunge gukorwo ikiingirwo ni mbeũ njithi na makonio mathuguta maingi kuma kuri arurungani ni tondu wa kuhitukia bill iria mareganite nayo niguo na riu mundu uria maitho mothe bururi wa Kenya marorereirie ni speaker wa bunge ya bururi mundu gwitwo Moses Masika Wetangula tondu riu mundu uyu wa mbere ni muthiriti wa hakuhi muno wa president wa Kenya na makiria thirikari ya Kenya Kwanza no ni egukorwo agikora macemanirio-ini ma njira manene muno tondu riu thirikari kana bunge ya bururi hena matua maruru ifati gukorwo gika guthie na kabere makiria thutha wa finance bill kugwa bunge no ni gubatara gukorwo ikimurika na gikiro kinene muno
mĩtũmĩrĩre ya thirikari, mĩgendere ya thirikari, na kuorota makĩria maũndũ marĩa thaa ici Maina tukirora andũ arĩa me mwena wa opposition kana andũ arĩa maraiga thirikari on check ni Gen Z. Koguo bunge na umenye bunge igithie recess ni ambite karakaria Gen Z na nio makanirie matuko ya ma Gen Z. Koguo mundu gwitwo Wetangula ni egukorwo agibatarikana gwicunga muno na kwihuga muno ndagike kaundu kangirakaria Gen Z na ndagike kaundu kangituma ahitirie boss wake uria niwe mutongoria wa bururi William Ruto. Koguo riu ni egwikorwo agikora hatikaini nene muno. Na nituonete andu miaho imwe kiuga Wetangula ni agwite wera-ini wake, andu amwe tukona ta andu ta Didmas Baraza makimutetera na makauga ni araruta wira kihinyio. Ni tukumuikia ritho nake thaa ici matirakinyukithio. Ni turuge karatathi ka namba 4. Niguo karatathi ka namba 4 karari horo wigie makiri ma aruti wira thirikari ni maigitwo igutha thutha wa ruhonge rwa SRC kana kamiti ya SRC gukorwo ikirugamia mivango yothe iria irariho ya gukorwo makiongererwo mishara gukirikana gutire na mbeca cia gwika uguo. Mundu gwitwo chairperson wa SRC Lynn Mengich ira ni araragia na press arauga atiriri riu thutha wa finance bill gukigwaria ngariu maundu mothe marikoragwo me finance bill ona mwanarira no finance bill pana ndoyaga no finance bill aragitariria na arauga atiriri riu ona guthie na kabereri gutire mundu ona omwe ukuongererwo mushara na arauga ona itua ria mutongoria wa bururi kuga ni tugo cut cost kana matumiro ma thirikari ithuĩ twita SRC no muhaka tumarutithie wira kimurutio. Koguo mundu wothe muruti wira wa thirikari gutire mushara kuongererwo gutire kuongererwo kwa mushara ni menyitanyitie kindogo nigetha kwambe kure ni turuge thiini wa Daily Nation karatathi ka namba 1 karatathi ka namba 1 thiini wa gatheti wa Daily Nation karario horo wigie the Raila's Shando in Ruto State House. Na tukakirwa a big gabo. Tugaga niko ni ta kamari. Ni karata gaka. Raila aragithaka karata. Kanene muno. Na kuratuika ni magete thirito na muno na President William Ruto. Na kuratuika atiriri. Tuhecio Maina. Ati the two. Ni Raila nao. Na Ruto. Ni araigiri. Na no igatwe thukuru tuga ara nene. Ara nini. Gwatuika the two are said to be meeting regularly with their discussion centered on pacifying the country na uhoro wigie guthondeka broad-based government. Ati ni makoretwo magicemania tumicemanio twahana haria ara ici ara nene na ara nini itoi nene ni iriku na nini ni iriku noguo na riu Maina ati miario yao ni oria megutwara bururi na hau kabere na oria meguthondeka thirikari njarie. Na mutongoria wa bururi afunja cabinet yake ni twaiguire akiuga atiriri ati ni consult ni gwetha mataro warie kumana na miena yothe ya gisiasa na kumana na ginya private sectors. Na oho ni tuonete mutongoria wa bururi agithie na mbere gukinyiriria na kuga atiriri ati thirikari iria guthondeka kana ngumba igukorwo igionania igicora mbica ya bururi we wothe. Uguo ni kuga atia ati he andu marari na ma CS anana no hihi nigetha bururi uigananio ri mahota kuneo eri na riu Maina ri hari miario yo ri ni wega tuge atiriri ona ni turonire mucemanio urari kuira tondu Raila ri araena nini ndiwe ka nini neri nitayo nini ni kuronekana te gutigwo ni athiriti yake agi siasa ni kumire ni kumire nigitire na ndumo na riu ngwiciria ni mwaka wa hiti uria tahoyanagwo ringi tondu riu andu a mutongo a mundu gwitwo Kalonzo Musyoka Ngilu Martha Karua Eugene ni maracemanitie atigitwo uguo ta anduiki ni ndu ta anduiki mbogo ni mbogo anduiki riu ndie kana ni ara nini anduiki atiriri muthuri uyu ri no nginya ngire thirikari no nginya
na ndamakaga kana mugutigwo mukinegena kana mutikunegena na nikio ndaramaka kana a Kalonzo nimeguthie kana matigo niguo no ni ndeto tugwetera tondu ni gwithira mbere kwegario na mutongoria wa bururi me hamwe na ici cieri maririkane Gen Z ne maraugire andu aya makoretwo thirikari-ini matigacokio haya turiro hau Elena turiro atiriri who will become the next police boss tugakirwo hena mundu retwo acting inspector general of police Douglas Kanja hena major general Alfasad Kyogo hena Kyogo niguo nieti ni ndauga na kuria Kenya Military Academy ya Commandant na hena Nyare Munga kuma kuria Kenya Police College Commandant ni kamanda ku riu giti giki gia police boss kana inspector general giatigirwo giratigirwo gi vacant thutha wa mundu gwitwo inspector general Japheth Koome kuga kaba kuinuka kuga ni ndigwitu ati ni ndikundu njitaga mucii na aragitirania macembe make ma wira na imwe kwa imwe tukiona mutongoria wa bururi athukira mundu gwitwo Kanja akoro akinyitirira giti kiu na riu ni haria tugaga it's a matter of time tumenye no kuoya matamu maya na riu ri giki bado ni giti kina interest muno tondu mutongoria wa bururi wa mbere ni ekwenda mundu maraiguana tondu hau kabere ni turonete akiuga we have the most incompetent IG ever in the world koguo ni giti kuri na ekwenda gukorwo ekienda mundu makiria ungimuhorereria makombe maya mekuo mundu ngirehe ogiteri ni giti very sensitive tweteretwo ni megwika tweterere tuone na atatu tumenye no guchagwo ini thiini wangatheti ya The Standard tukiinekereria ndona reality tagira muthamaki ri tutengerete ni rirathire ndirona ati anga uhoro wigie Gen Z hari uhoro wigie guthondekwo kwa makabinet niguo ngatheti ya The Standard irakiaria na tugakirwo ati even now is the president retreat to consider his new cabinet secretary nominees ati ya Kenya Kenyans have joined Gen Z the protesters makienda andu aria megucagurwo makuru mari andu makinyanirie gikiro andu akirathi kia iguru na andu mena kindu kiretwo capacity na riu na rema ukuru makinyitirira honge itigarite cia thirikari no turabatiriri ati uhoro igi mitugo ya old habit mitugo ria ahu kabere tondu ithituika ndikuaga na ihenya ri ati andu akuria politics riu ri already rooting for partisan interests maina cabinet area irariho ya mundu gwitwo William Ruto ni andu marihirwo kumana na loyalty na diti yao kana kio kiao kiria mekirire thiini wa kuruira thirikari ino na riu kau niko kaundu karia a Kenya othe mamurikite makienda kuona egwikira no nayo gatheti ni irakiuga ati riu ateti ni monekanite tumicemanio thaa ici maina turekwo tuku na yandu ndirona Joho etagwa ti uyu wari wa Kakamega uyu Oparanya ona he mundu ndironire etana press aretha andu maretana press mundu witu ni aheo no kai andu maririkane Gen Z ni leaderless tribeless na ni irarora no nginya turore ni tuinekiririe ndakena muno maina thank you ni undu wa kunjita ngacokia ngatho na njokerie ngatho ari othe maturora rucini rwa umuthi murata wakwa gwitwo Thuku wa Kiarie wa kuma kuria Gatundu ni atwiragira na rimwe ni andehaga na riu haha Gen Z ri ni ngorora kana ni nguheo giti na riu ona ndakiaga kuheo ri tukimenya kana he mundu kuheo mundu turi kiuragira tugakuo ni na bendera tiguo ni tukinuka kuria metumi tuguchuthiriria kabisa ni thank you asante sana aya tugitigana na JM agicoka kuria gwaitanga thakirwo kabakoino kana nigetha na ithuĩ tuthie na mbere na guteterithia maundu matiganite tuna DJ Race na tugicoka
nä mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 cagũra box ĩmwe harĩ 5 nĩgetha wĩhotanĩre nginya 500 hinya star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 na waya gũkorwo ũkĩhotanĩra cagũra box ĩrĩa ũkwenda ndĩna box 5 orota box ĩmwe twĩna DJ Racy tũkwamba gũcokereria nake gatarĩ coho na nĩgetha naniĩ njoke thĩinĩ wa Kayũ ka Rũrĩrĩ usikwende mahala popote. Tunarudi. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash. Uthake na namba 6 cia munyaka. Kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash. Uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial star 423 hash. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings. And connect to all the football you want on DSTV. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thaa 4 kinya thaa 6 itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũrĩrĩ Ndire mucemanio na ndĩra kinya tene Ndire mucemanio na O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagirirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginya ri president na thirikari iria mwĩ thĩinĩ wayo irenda gũkũrekeria na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magĩte mĩcara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nicio kindu kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa Rũrĩrĩ.
gũkĩrania ethaga ihinda rĩaku rĩa gwĩkenia nĩ tondũ ihinda rĩa ũru rĩoka rĩtirĩrĩa mbagũkũhoya